Kanitha-inĩ wa Anglican wa Christchurch Cathedral kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo President William Ruto anyitanire na atongoria kĩhĩri hamwe na aikari ya kaunti ya Kakamega igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Rĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩgĩrĩirwo gũtemanio bunge-inĩ nĩguo ĩcukĩrwo mĩtĩ kiumia gĩũkĩte. Ruto atĩtĩrithĩtie no nginya ambunge othe manyite ndereti ĩno mbaru na mamĩhĩtũkie nĩguo thirikari one njĩra ya kũngania magoti makĩria. Ona thengia wa mahoro marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna, Ruto oigĩte mũmbunge o wothe ũrĩa ũkarega kũhĩtũkia watho ũcio nĩ thũ ya mũingĩ. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethi hapa, hakuna kitu wanafanya? Ama unaenda kupiga kura ati samaki iendelee kutoka sijui wapi, vijana wa Kenya wakwame? Ama unaenda kusema ati simiti itoke nje, sijui chuma, sijui nini, vitu ambaye tunaweza kutengeneza hapa Kenya? Bana. As a country we had been living a lie. We were living beyond our means. Rais amesema hapana, let us do things right. Najua Tuesday wa bunge mko bungeni. Make the right decision as fathers. President Ruto ũrĩa ũrehanania na President wa gatatũ Mwai wa Kibaki arauga mwerekero ũrĩa thirikari yake ĩkuoya nĩ wa kũngania magoti makĩria ma gwaka bũrũri ĩndĩ ti gũkomba kuma nja ya bũrũri. Ona gũkĩrĩ ũguo President ndarĩ aranĩrĩra mĩtaratara ya kũnyihia mahũthĩro ma thirikari marĩa marahũthĩra mbeca nyingĩ cia mũingĩ ũkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩrwo mĩbango ya ũthii wa na mbere. Iko njia mbili ya kupeleka Kenya mbele ama nyuma. Njia moja ni ile Kibaki alibanga, alichukua usukani, ushuru ilikuwa 200 billion, akaongeza, akapanga, tukalipa. Wakati ameondoka ilikuwa imefika 900 billion, karibu 1 trillion. Nyinyi mnataka tuendelee hii barabara ya kwenda kwa mnada ama tuendelee ile ya Kibaki ya kusanya ushuru na Wakenya wenzetu? On behalf of the 47 governors, we are supporting your initiative to collect taxes. Hatuwezi kuwa na maendeleo hapa, hatuwezi patiana huduma bila watu kutoa pesa. President oigĩte bata mũnene wa Kenya kũregwo igoti rĩa waki wa manyũmba nĩ kũhe mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya kĩhĩri arĩa matarĩ na mawĩra. Ona gũtuĩka arĩa mararuta mahĩtia mũbango ũyũ wa thirikari maugĩte mũbango ũcio ndũrĩ na ũtheri na waragania kuona mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka ndĩrĩ ĩragathĩkwo. Kiini yake kubwa sio nyumba, kiini yake kubwa ni ajira. That's what we are looking for. Kwani mnafikiri nyinyi mtatoa wapi kazi ya kupatia hawa vijana wengi hawa? Si lazima kuwe na mpango. So agenda ya kwanza ni ajira. Kupitia hii manyumba 200,000 kila mwaka, mimi natarajia kutengeneza kazi 1,000,000 Kenya. Watho wa kĩgĩna ũrĩa gwatemanio bunge-inĩ thabarĩ ya gatatũ nĩguo ũcukĩrwo mĩtĩ wonanĩtie Akenya matigacokerio mbeca ciao iria megũkorwo makĩrengwo ta ũrĩa thirikari ĩreranagĩra hau kabere. Igoti rĩrĩ rĩendekithĩtio kũrengwo andĩkwo na andĩkani na gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ 100 kĩa mĩcara yao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.